Thikũ ĩmwe tu mbere ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩcokete barabara-inĩ kũrũrũngana mũthĩ wa Jumatatũ, rĩu amwe a Kenya na atongoria nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩrũrũngano ĩno. Ateti matiganĩte nĩ mareganĩte na mamwe ma maũndũ marĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga aroria mahingio nĩ thirikari. Ũmwe wa mwarĩ nĩ kũhingũrwo kwa mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire ũtari-inĩ wa kura cia gĩthurano kĩnene, atongoria makiuga atĩ ũcio ti ũigĩrĩrĩki wa president. These servers are in the IEBC. We have not seen him marching to IEBC, even knocking the doors of IEBC to ask for these servers. Kufungua server sio moja ya ile mandate ya president. Nakĩo gĩkundi kĩa onjoria nini kuma gũkũ Nairobi nĩ meyumĩrĩtie na kuga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ yathararirie wonjoria ũrĩa makoragwo marorete igũrũ. Tutikwenda maandamano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tondũ already president nĩ acagũrirwo na mũnyinyi wake Rigathĩ Gachagua, ũguo andũ acio nĩ tũmatĩĩte mũno. Mũtu thirikari nĩ yetereire kũgũithia ume ciringi umĩte thaa ici umĩte 250 ũgoka 175, na nĩ tũratarajia thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgũithia mũtu ũke nginya ciringi 100. The economy has not been good, and it is because of what was inherited when we got to these positions in 9th of August. And also it has been also affected by the issue of the international community and the drought that we have had. Gĩkundi kĩa arutwo a university gũkũ Nairobi onao maugĩte mĩrũrũngano nĩ ĩrathararia mĩhang'o ya mathomo na ningĩ magĩkũmithia rĩciria rĩa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. You cannot purport to be helping the economy of this country while you are sabotaging it yourself. By sending young people to the streets, you are not helping the economy of this country. We want to warn the young people of this country, please desist from the call for maandamano. Students with disability in the country are making a cry through me that they want a peaceful nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.